Kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩgũmĩra bũrũri mahinda kwa mahinda, rĩu thirikari nĩ ĩcũranĩtie werũ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna kĩa ũrĩmi. Nĩ kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe maabitha kuma thirikari nene, kamĩtĩ ya kanjũ ya magavana ĩgiĩ ũrĩmi na magavana kuma kaunti iria nyũmũ makĩiguithanĩria gũtũgĩria tabarĩra iria ciamũkĩrĩte kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ng'aragu. We have agreed and we have faced this situation and agreed this cannot be what we are going to be doing every time there is a drought. And we have agreed on some measures that we believe are going to be more permanent in substance. And each county, we have agreed that the counties are going to assess what actually we need to do in each county. For example, if it is building the feedlots, if it is the storage of material for syringes and hay and so on and so forth. Rungu rwa ũiguithanio ũyũ kaunti cia arĩithia a mahiũ na iria igũmagĩrwo nĩ riũa na ng'aragu nene nĩ ikũheo kamweke ka mbere igĩtanywo kwamũkĩra ũteithio wa irio cia mahiũ na maĩ nĩguo kũhonokia mahiũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Atongoria makĩiguithanĩria gĩcunjĩ kĩa 85 gĩa kĩgĩna gĩkĩ no nginya gĩkinyĩre mũingĩ. The movement of cattle of animal feeds to some of those areas that no longer have range that can no longer graze. We have discussed the issue of water and movement of water to some of those areas. We have also discussed measures that involve the cattle herders themselves, because you can also leave them out. There is no food. So there is the issue of livestock and there is the issue of people. And what we are going to do will be informed by the bigger plan at the national level in an all-government approach. Makiria maugo magavana maria mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mahithũrĩtie atĩ kaunti imwe nĩ citũngĩte hathara thutha wa namba nene ya mahiũ gũkua, rĩu makĩenda makinya ma naihenya gũkinyũkio arĩ hamwe na gwakwo kwa makũmbĩ ma kũiga irio cia mahiũ na kũnina mũtugo wa kwĩhokaga mbura. Expenditure is not what we really want. We really want these programs to directly affect the farmer if he's purchasing, for example, having feedlots. We want the money to go and be put in feedlots. 85 to 50 to 15. If it's a matter of building water dams, we want the money to go and build water dams. Because again, when you look at a budget that is talking about capacity building, I think we have moved away from there. And that is the emphasis, that at the end of it, the farmer must be at the center of what we are doing. We have discussed that these programs and other similar programs will also be structured to support equipping of those type projects so that they do not just remain completed and without being functional. And again, I want to appreciate the Minister and his team for also taking that aspect into consideration as part of the programs that we have discussed. Iguru wa ũguo kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩiguithanĩirie bata wa kũgacĩrithia njĩra cia kũhũrana na mĩrimũ ya mahiũ, kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi hamwe na gũkuruhania mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ nĩguo kũgacĩrithia umithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa.